Kigeranio gia Kcse nigikorirwo gikiambia Umuthii Guothe bururi-ini. Kuria arutwo makiria ma Ngiri Magana Kenda nio makorirwo magiikarira igeranio icio. Riu ugitiri ugithii na mbere kugacirithio hamwe na gutigirira igeranio icio ni irakinyira arutwo itagucererwo. Muno muno icigo-ini iria cithiete na mbere kugumirwo ni miyoro ya mai. Uu ni kurumirira mbura nene iria ikoretwo ikiura. We have had a challenge in Nakuru area. We are expecting the chopper to come and lift the exam and a few officers from Kerio to Nakurio anytime. Others in other places, we expect the examination to begin in good time. Turkana is a security area and the government has brought many, many officers here. To manage security. County ni ya Pokoti ya Ithowiro, arutwo makiria ma Ngiri 15 nio makorirwo magiikarira igeranio icio. Na kuria munini wa county commissioner hamwe na murugamiriri munene wa githomo county-ini ino, makorirwo magitabanio heani wa maratathi ma igeranio icio. Riu makiuga ugitiri ni mugacirithie, na oho makorwo makiuga thingio gukorwo makiambia igeranio icio wega Umuthii, ni meregereire gukorwo na mihinga kurumirira mbura nene iria ikoretwo ikiura mwena ucio. Leo tumekuja kuanzisha mtihani wa KCSE West Pokot County. Idadi ya wanafunzi ambao tuko nao kwa sasa, wale ambao wanafanya mtihani, ni 15,478. Hawa ni wanafunzi wote wa shule za public na private. Tungetaka kusema kwamba kwa sasa tuna changamoto kubwa sana ya mvua, kwa sababu mvua ni nyingi sana na sehemu zetu nyingi haziwezi kufikika. Kogena kuone kaunti ya Kirinyaga, kuri arutwo makiria ma Ngiri 13 nio makorirwo magiikarira igeranio icio, na kuri igeranio icio cithire na mbere o wega gutari na mihinga o yothe. Kaunti ine ya Meru, kamishona wa imenti ya Muhuro Meri Mwangi, augete ni mefagete kuigana gutigirira igeranio icio ni cigwikwo gutari na thina o wothe. Oho akiuria aikari aria maraikara icigo-ini iria cingigumira ni matuika ya tiri makorwo magithama niguo kwiigiriria mutino. Mimi naitwa Meri Mwangi, Deputy County Commissioner Imenti South. Leo tumeanza tena mtihani wa KCSE na tuko sawa, at least mvua, hali ya anga imekuwa mzuri. Ambao wanaishi kule wakaangalia, kwa sababu tunapata mashamba zinasongwa na mvua na hatutaki kupoteza maisha. Arutwo makorirwo makiambia na kigeranio gia chemistry paper 1 Rucini 10:30 nginya 5:00, Macoka marumirira na kigeranio gia Githungu kiria maambirie 5:00 makirikia ithaini ria 10:00. Rucio naguo magakorwo magiikarira kigeranio kia mathabu hamwe na Githungu. Riu tugathie na mbere kwendithiria arutwo othe ohotani magithie na mbere na igeranio ciao. Handu-ini ha Muthingi TV, njitagwo Bacia wa Wanjere.